umwe ndorire umwe ndorire. Ahũthĩri amwe a social media nĩ monekana matanakenio nĩ mĩario Samidoh marakorirwo magĩikanĩria na Muigai wa Njoroge makĩrĩ stage, makĩonekana ta maretĩĩra kuona atĩ nĩ makorirwo makĩiga atumia angĩ gatagatĩ wa ihiko ciao, kaũndũ gacũngĩrĩirie Goat Wives ao gũkorwo makiumĩria itanakuonia ndeto ĩrĩa amwe a ahũthĩri a social media mauga nĩ ya magigi, ĩrĩ aya maranyũrũririe nao atumia ao live magĩka mũgithi over the weekend. Njĩtĩkĩria nyambe ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ. Njoki John akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri mũrakaru mũno akiuga there is nothing funny here, men misbehaving and thinking that marriage is a joke cannot be funny, they disregard marriage covenant. Ũyũ nake akĩonekana atĩ nĩ mandanakenio nĩ mĩario ĩno Samidoh maragĩkorirwo magĩcokanĩria na Muigai live on stage magĩka mũgithi wao over the weekend, maikĩtie atumia ao a mbere kana Goat Wives gatagatĩ wa njokanĩria ĩno ya mĩario. Macambĩki monekana kũrakario nĩ mĩario ya Muigai na Samidoh kuona makwaragia itũmi cia atumia ao a mbere, their first wives, their Goat Wives, kũmegutĩra, na Samidoh akĩra Muigai kaba we mũtumia wake wombũkire na ndege akĩmwegutĩra, kwana wake akorirwo akĩhaica kibikibi igũrũ akĩmwegutĩra. Ndeto ĩtanonekania gũthekia amwe tigare marakĩrĩ kũrĩa mũgithi live, arĩa maragĩkenire mũno nĩ ũndũ wa njokanĩrio ĩyo ya mĩario na kuona ahũthĩri aya erĩ a mũgithi kana kuona erĩ aya magĩtũmĩra mũgithi gũkorwo makĩaria ndeto ciĩgiĩ ndigano yao na first wives ao. Njokanĩrio ĩyo ya mĩario gatagatĩ wa Samidoh na Muigai ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka during a live mũgithi event. Muigai nĩwe ũranjirie na gũikĩria Samidoh tũmĩario kĩmwĩra atĩ mũtumia wake nĩ orire na agĩthiĩ America, na fans arĩa maragĩkorirwo magĩtuithania bara ĩno gatagatĩ wa Muigai na Samidoh maragĩkorwo makiuga Samidoh nĩwe wahotana kuona mĩario ĩrĩa aragĩkorirwo agĩikĩria Muigai wa Njoroge ndĩkĩrĩ na comeback, makiuga atĩ hau nĩwe wahotana, ndikũmĩtenderithia makĩria, ngũmĩtinga o ta ũrĩa yakinyĩra na ta ũrĩa ndona ĩkĩario gũkũ nenda-inĩ. Njĩtĩkĩria nyengute tũcemanie in our next one. Thiĩ na mbere na subscribe na turn on your notification bell.